Oni ore do mekera guri ria gatatu tando ne agitutaririe ginya hujire mekera gwa bata to he muhujie mwari gumo muno ndigora ko mugweta no ndakire kuo tha ici ndari kuo tha ici andika ni ahujagia ndiui na twariwo ahetwo ndaimono mugwanja haha ndaimono cio nicio muteithagia kuona thina waku na ni wega were andu tha ici ati ti mundu wothe ukwiraga maundu maku na akamamenya Diari gwatiriri oa kiruta cigo kanua twandu mendete kwirwo maundu yao mundu kwayo ni ndungata iramenya maundu makwa ajita marito makwa mana mababa meri na makwa meri akaja maundu ma gwitu ada njui ona gwitu uria wikarite so no ira mamenya tiriri roho mutheru wa Ngai ni ahuthagira andu na roho mutheru wa Ngai ri maundu maya nekaga atia ni onanagia no ni kuri taru ucio turagwo ona tuko ni goka kuhutwa baadaye ahetwo ndaimono mwanja ha he ungi ahetwo ithano no ni aremirwo tondu ndaimono no nginya ngimuritura kigogona na ndakurire na ndurafatara maundu maingi aca gwafatara no nginya itha ndaciumwa atumia kanitha gwaku ndacio ciumage kana oheane andu fulani uguo muno twana nigetha o empire ritho riri na maita maingi ni itari mu mwaka nigetha umenyekane so koguo ni maika maundu macio mothe koguo after kuhonoka ri ni giturire haha rwai uria mekaga na kuria magithiaga kuria MP mathiaga na magathie metonire mathiana twana tuhuno nigetha mathie muruta magongona nigetha ma empower ne kingangi kiria crocodile kiria ki hando ware no kingangi ki tu crocodile nikigwe tuthina Biblia tukiona kingangi ki uri gitagwo Rephaim in the Bible na spirit ya Rephaim tukiona ni jeru muno tondu tucuthire maundu maria ekaga no agitumenyithia gitura atiriri we mwenye ruko no ni hano kana je story ru we ajirie kwa atako ni personal secretary wake tado personal secretary wake ri nake ari wa mwena wa kundu kuria na niwe ndakwira tiriri ari atuike we mwenye Queen of Africa ko ni hota gwatha gikuo na gakirogere gwika toro uguo ni hota gwicenjia agetua nyoni na hani godo wigwe muno ko mwere ni ungemonire kure wecirie ria ni ndutura wecirie kiria ni kihungu no niwe na kirege tumaga SAG tu nyoni ri tondu gukana aturite hindi imwe endete gutumaki nyoni ni ciiguaga ciiko ria rera-ini ugithie hando barabara-ini na hatiri na muti ukigwa no amirwo andu ingi mana mirwo makorwo mamakitwo na turungu ni ratumaki andu no ndingi mana mirwo baruthi makorwo mamakitwo ugathi barabara hatiri muti haha no ukigwa no amirwo that's the thing ona toro uguo ni metuaga ugathi hando ndu urathi nginya kwina rio pio kabisa ukigwo ki o watatiro na matata meri ha mutwe uguo ndu mahuthika kumaki kaigwo kakuraura ukaigwo takuraura tonda kurite riri ngoma ndakui na huthagira mark na nikigwa no mahuthire bad marks no mahuthire kinyamuki no mundu heya mwana makahuthira kinyamuki guko monitor gukuona hari ori kuga ni marahuthira kinyamuki guko monitor kumenya hari ori ri tikuga ati ni mahota gutoria asa na tikuga ati ni magustorik asa no ni mekota kumenya movement ciaku na undu wothe waria ri ni mekota kuigwa na he andu gukuonia ni kikira to mahuthire makino to makihuthira makino ri ni kurikana ndakuri hindi mutwathire na Nairobi tukuruta biashara cia kwendia mahiga fadhi ndakuri ni nyendetie ngurudi muno ya sure ade na to PC to giginya tha isikoro muci rĩu nĩ kũrikana mũtumia mwokire gũtwĩra atĩ oka kũgũra na mũtumia ũcio nĩma aroka kũgũra no mũtumia ndokĩte kũgũra mũtumia nĩ kũhũthĩka ahũthĩkaga ithuĩ tiramenya nĩ mũtumia nomo na nĩ mapio nĩ ndĩrĩ na maũndũ maya noguo nĩ gũtũteithia tondũ he connection twendaga noguo nĩ gũtũteithia tũgĩcemania taũni mũtumia ũrĩa anjirie kwaria rĩ tũkiuga ti tararia wega nĩ ũrĩa wanjĩra wĩmĩte Mombatha kana rĩkũ wa Mombatha uri wajiraga ati ni atuigwo kwanyu wewe ndigire utiti wa Mombatha tigete tukiaria na redio-ini okay akihura thimu akijira ati riu ati ni akenini muno na nona niona noni age trust iyo ni kesi ya muthenya ombege riu tutugana nake haria taoni ri enda tukona ke turute horo wa mahiga hamwe nake no akenjia kwaria no anjia kwaria ri tukiona ahana tarenda tumwende kenje kurehe maundu ma wendo tukiguna tugukithe biashara ri amba kurehe maundu ma wendo atia tugitukaniro hanini na tutimenye na tukina na muhunjia ati ai mundu ntukumutrust uri thamiri yaku kugiragia na ni wega mundu wewe watuthikiriria na uraturorera thamiri yaku ingiga ukani undu ndukane force thamiri yaku ingiga ukani undu ndukane force tondu thamiri yaku ni kwaragiria thamiri yatugiririe na tugitigana nake mwisho ni guru uri wacoka gutohe story
agitore no mwateithikire muno mwe bahati muno ni ndari thiini wa mutumia ucio niguo gatwira ari thiini wa mutumia ucio na hani hofuthi gukwira atiriri na handari kahona getha mundu wothe anyite mundu retwiri ni akoragwo na spirit ni akoragwo na soul na ni akoragwo na body wetekera mwathani baruthi ri roho mutheru wa Ngai akontrol your spirit alafu wetekeria roho control your spirit ri agacoka control your mind then now roho mutheru akontrol your mind ri agacoka control your body no rume kuri andu mendagia their souls Nego ndego mendagia ki ndinoga spirit mendagia souls kugo mako mwiciririe wao ona mutuire matu wao tio mareka uguo ni guteithio marateithio acio nio merutaga mundu cio akauga ati ni etikira ni getha akue no soro ni endia ifuku ria kugurio mandiko mugete ni guthiaga uguo wahota kwendia soro yaku na ni getha uthie na mbere gutungatira mahinya ma ngoma na ni kuri uguo but now spirit cia andu ria matare honoku ri ngoma ni ahota guci control ndino go cia andu ria honoku tando spirit ya mundu muhonoku ri ikontrol ni roho mutheru wa Ngai kugo ngoma ndangiheta kumi control no spirit ya mundu tari muhonoku ri saitani ni agerege kumi control dana meoni no ni agerege kumi control unless we endie nigetha tonge to kwadu medagia kwa hiyo hudio medagia na kwa ni medagia makugo ni ndane yana ki so kugo spirit yo ri ni adagwa what we call austral projection austral projection ni fraudi mwe wakuwe haha studio no spirit ya kuwe Nigeria mwere ni turakuona wi haha yes no ndule guku mwere wakuwe haha ugwa no nguone komete haha no uthire tene ndule guku ndirigite ukura mwinito na andu makimumenya haha na rema mwaminyine haha mwiri we hawa kiria wa Kongo wathire uguo kwire uguo tando nigetha ineri rwibori eje empower na mahinya maria kugo aumaga mwiri-ini roho wake ugathie kuria akaruta mogona maria nigetha agicoka guoko ruta rwimbo ruria ri rukahiti na rukamenyekana no ru ni akorira raini nene na kwa raini nene ta mutumia wake akimuratiriri ndukende ona hanini we mwenyewe guthika itenete rukucigana mugwanja no wathire gikara bio ndiduko mugwanja aikara bio ndiduko mugwanja no mira kwahanikire oya thire kuhana tarafutha tarasi aje ginya kana agicirwo ni akuire iyo ni ngothi no roho ni uthire no me mutumia no guthika mathikire mwiri ucio agicoka ri ka kwa mwiri hatire ini we gukingira ku atiriri abotige uthikitwo riu spirit ya coka yes ndugata kuingira wirima mwiri uthikirwo ndugata kuingira wirima so kugo spirit ya kugitore rumaga guko ethirukaga na ningo tari horta umudurira kuri horo human spirit uri huthikaga na niko kunia tofauti ya demonic spirit tari to hothagiro tugicoka kuri risi farothi bara ya twarwaga uri mahothagira human spirit yari ndito muno to ithe twicirigia ni ngoma na human spirit ndongioraga ona daimon to ndingekua ati I kill the demons ndongekiri daimon ukira ndo jigwa makigo guo I assassinate how can you assassinate spirit tena ndamenyita migwate tero no fraudi gigo no amenyita migwate riu ndiri twaregega tando ni kuwa arrest na ndugire fraudi ni dikite practical ni dikite practical na ndika practical na ndoya na ndikire practical no ndira kwira personal secretary githi dia kwira munya ni ahe assignment ya kuraga uyu riu hau ne ekuba counter na ithui ithe tutie dino na ni ahonoka ni wathie kwa stories riu ndira kuhe riu hindo ndiratohe hindi ya kwa deliverance asa aratohe after complete deliverance ya 1 year nigo fraud deliverance atikire ki 1 year dino ga muri umwe 1 year deliverance to no nginya tungia murutire hia ciari guku